Turi guku matura-ini tugithikiriria muingi uria ukoretwo wetereire na mito minene budget ya muthenya wa umuthi, na koguo o uria mathaa marathi noguo tureterera ati CS wa kigina John Mbadi ni gukorwo akioneka bunge-ini gutariria na githungu maundu maria mothe mabangitwo na uria thirikari ibangite mbeca na igaite mbeca ciayo na kuria kuruta, na koguo matauni-ini maingi kuhorerete uguo, na nikio muthi tutunganite na jeshi ya guku gikoni guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kabete, tukimageithia na kukuria atiriri, we hihi ni uwi budget ni rathomwo muthi na ni wetereire kiria giguthomwo budget-ini iyo, na ni maundu mariku wirigireire megukorwo budget-ini iyo? Amaritwo njitagwo Danson Mbugua munene kuma itura riri ritu riega ria Gikoni. Finance bill ni rathomwo no ni turana ni tukuhinyiririka muno twitawa wananchi. Wa mbere ni thiaga na nduthi, ungirora maguta ni mau ni matatwarite ihenya muno, nduthi ona tucigite uguo customer ni maregete ni uria bei yambatiriire. Kindu kingi ingiuga ni ta hakwa ni turimaga bado guku Gikoni giki, no indo ni cira nginya cia kurima. Ndi muikari wa guku itura ria Gikoni, ni ndirona tukuhinyiririo na njira imwe nene ni undu wa magoti, ni undu wa bill ino itararora muingi, irarora mundu at least wina mbeca. No riu ri eke tuigananie andu othe tukorwo tukiiganira handu hamwe, niguo nani ndi mundu munini ati ni nguhota guthie kugura kamutu gakwa haria nduka-ini gatari kongerere mbeca igukorwo ikinjikira hinya gutungana nayo. Ni njitagwo James Kinuthi wa Ngai, na budget ino ya umuthi ni ona ndiona ta bata wa kumithirikiriria to kuringana na thirikari thiku ici uria maundu mathiite na mbere, uchumi guthie na mbere. Riu ni ngurigwo ya thomwo maundu maingi ma kuhaica, maundu ta mutu, kindu kia mbere, kindu gia kuria gutire kindu, yani andu aingi matire wira, youth ndire wira. Riu gakirigwo ya haimba ni andu mangiruta kugina irio, tondu kindu kiria ringi urona kanyamu kanini waria hati kindu ungikorwo kiigona muhuko. Riu ni ngurigwo budget ino ya umuthi ya thomwo, yani ni atia kungithie gukorwo ati mwananchi wa kawaida ni akuhota gifaidika, tondu ona hatire kindu akiigira onake. Tareke nguri atiriri, ni maundu mariku wirigireire ni megukorwo magithomwo budget-ini, na kuringana na finance bill iri rari hori, hihi ni urona ta marathikiriirie mugambo wa muingi na ni wetereire kuigua uria mekuberegenya budget iyo ndikahinyiririe mukenya? Amaritwo njitagwo Kevin Mambo, youth leader guku Kabete constituency, na umuthi ni muthenya wa budget, na no twende kwihoya MP witu Honorable Githu wa Macukuru na President witu twathurire William Samoei Ruto, kuringana na uria muturire hari okinyite andu makarituhirwo budget ino no tukwihoe muregaregerie, tondu magoti maya muongerera andu ni mahinyiririkite muno. Tau guku gwitu ningi ona transaction to magikana na M-Pesa, no twihoe na transaction cia M-Pesa itikae kuongererwo, tondu hindi ria mwanake wakua mundu ari haigana urakora thiini wa igana riu ni arirengwo ciringi 28 agatigwo na ciringi kindu ta 7. Ni ngatho muno ni gututariria maundu maria marathi na mbere thiini wa budget iria itanyite gukorwo ni mathaa maratarwo niguo ikorwo igithomwo bunge-ini, na koguo gukinyeria riu ni ati icera ritu matauni-ini maingi gu kaunti-ini ya Kiambu ti toria yekirirwo tene ati ni gukora andu metereire kana mena mito ya guthi kwirorera budget iyo igithomwo. Aingi ao marauga ni mamenyerire ithomagwo na ikahitukio makiendaga na matekwenda, na koguo makoria abunge ao rita riri makorwo makiigiririka kuona ati mukenya uria wi guku ni ahinyiririkite muno, na matigetikire kuhitukia undu uguthie na mbere gukama na kuhinyiriria mukenya. Ucio niguo uge waku na woni wa mbere ya budget kuma guku kaunti-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.